Niagethia semani na kamwana karamutwara ta biruri. Niagethia semani na kamwana karamutwara ta ngari cia mira. Ogotora hau uriraga muthe. Ukugeria guthwa kihara kireme guthwika. Ni tondu mutumia ni ona mundu kumuruta muthwo ure kwagirire. Mutumia ni ona mundu ramuhangira uria kwagirire. Ati aramutwara ona ungithie ukore ni mutumia waku. Oeto kuguru. Ndio kana ni 180 degrees kana ni cigana Ngai mwathani. Ati mutumia ucio akunjitwo ndungiuga niwe mutumia waku. Ndungiuga ni mutumia waku no ngithie makorere no ambire kuga mbu. Ukira mutumia waku te kumemendo, te kuhehenjwo. No, maundu macio mothe ti ati ndungika. No tondu ni wakionedie we bisi muno ri, niki mutumia waku arathi gucaria gikeno hau. Niki mutumia waku araumagara agathi gucaria gikeno na haria nja. Niki arathi. Ugakora mutumia ati ona mathi kundu uthoni rigi mathi mothoni. Mutumia ucio ndangicoka mucii ni tondu wake. Akiona mundu ukire time ni tondu wake. Niona mundu ukire time ni tondu wake, niona mundu kumuthekia, niona mundu kumwe gikeno kiria kiagirire. Wana hara yakwa mutumia ndakorwo ndacokereria ho uguo. Na after mihango ya gutinda hana hare muthenya mugima ndoka ndacunga hanini. Ndokira nirathie through thimu yakwa na ndagikora message nyandikirwo ni andu. Na ndakiuga ni ngukiaria. Tondu ngikiaga kaundu ingikira andu nikio ndacokereria. Na itanamba kumwira uria ndirenda kumwira ri. Ni mwihoko wakwa ati haria hothe muri Ngai niamumenyereire ni ndamugeithia na ngithi cia mwathani muno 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 mugeithike. Umuthi ndirenda kwariria boy child. Boy child kujeni hapa ni nyu ndirenda kwariria. Na itanambiriria kwaria no nyende witikire go share, like na go subscribe thiini wa channel ya Tata wa Ngogoyo kana Eunice Nyambura N. Itikira go share, like na go subscribe. Na ndimucokerie ngatho muno ni tondu uria munyitiriire. Ngai amurathime muno wira uria muraruta thiini wa YouTube. I don't take it for granted. Ngai amurathime okuria guothe muri gwethe ciana nja mwi Kenya. Ngai amurathime muno. Ndacoka haha ni tondu wa kiuria ndakora thimu-ini yakwa. Na kiuria kiu ti mundu umwe kana eri majurite ni juritwo ni andu aingi. Ati marajuria niki kiratuma atumia maume nja muno. Atumia a mburi kuratuika ni mwaganite muno na ni murekwo nja muno. Riu nikio ndoka haha hwaini wa muthi ni tondu athuri ni maranegena. Ni marauga irio cia mwana ni irario muno na nja. Atumia ni maraheana muno na nja. Atumia ni matanahite muno na nja. Ni matuikite atana muno. Na undu ucio niguo ndirenda twariririe muthenya wa umuthi. God wives ni mwakinyirirwo ni nyu ndirenda kwariria. Na ndimwiraga ndiri uru na atumia ni ndimendete mundu tondu na ni ndi mutumia na ni ndimatiite. No ni njaragiria maundu maria mareho haha. Ungikorwo mundu ni ari issue ri niyo njukaga kwariririe. Ndikwenda kuga niguo kana tiguo ati atumia ni matanahite muno na nja, ati atumia aria hiku ni maraheana indo na nja muno. Na ngiuga indo ni muramenya niki ndirari uhoro wakio. Ni mareheana na nja muno, ni matanahite muno. Ni marehotha muno kuri arume angi na nja. Na nikio ndoka twaririe uhoro ucio tondu ni arume maricite issue ino ri. Ona mukiaragia uhoro wa atumia aria matanahite na nja ri. Ni mawaganu wa mutumia ndukoragwo uri mwega. Ni wonekaga ni undu wi giconoko. Mukiaragiriria uhoro wa atumia uria maganite na nja ri. Ni hari undu ndirenda tucirane ni boy child. We ni warehe issue. Ni wauga mutumia aku ni aruma muno na nja. No ni hari ciuria ingenda wiyurie. Kiuria kiria ingenda wiyurie ni atiriri. Ni ukoragwo na time na family yaku. Ni ukoragwo na time na mutumia waku we muthuri. Kana we wira aku tu no kunegena ukiuga ati mutumia aku ni atanahite muno na nja ni arekwo muno na nja. Ni ukoragwo na time na mutumia ucio waku urauga ni arekwo nja. Tondu reke ngwire ongikorwo ndukoragwo na time na mutumia waku, we uturaga wira from Monday to Saturday. We ukaga hwaini ugoka withambite ugathie toro, ndukoragwo na time na mutumia waku. Hindi urenda kumweka ni kumwiraga ruka na guku ihenya kana uka wi munogu ni wambire gwiciria uhoro wa mbeca. Tondu ruka ruru rwitu
rũthiomi rũrũ ndĩraria nĩ matuĩkaga nĩ expert mũno na gwĩciria ũhoro wa mbeca, na no wega tondũ Ngai nĩ agĩtũrathimaga na mĩena ĩyo na nĩ atũhete athuri marĩ hakiri cia gwetha. Hihi nĩ ũrĩ weyũria mũtumia ũcio waku ũmũigĩte hau arĩ wake? Is she your wife? Is she your friend? Is she your partner? Is she your sister? Ũmũigĩte hau arĩ wake? Ũmũigĩte hau arĩ mbica ũmwĩroragĩre? Tondũ ũndũ wa mbere reke ngwĩre, nĩ wathiĩ wĩra kuma Monday to Saturday, ũcokaga ũtukũ, ũgoka ũgakoma. Sunday hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo na time njega na mũtumia waku rĩ, nĩguo ũthiaga kũ-meet mabeste aku, athuri arĩa mũtonanaga nao rĩu mũthiĩ mũikare thĩ mwambe mũkunde kamwe twĩrĩ mũgĩthekaga, ũgĩcoka nyũmba hwaĩ-inĩ wĩ blackout nĩ wakoma. Monday rĩ, roka ũthiĩ wĩra. Nĩ mũkonana na mũtumia waku? Mũtikonana na mũtumia waku tondũ we ũtũrĩte thabarĩ, ũthiĩte tũrĩte wĩra hwaĩ-inĩ gũcoka, gũthiĩ rũcinĩ gũcoka, gũthiĩ rũcinĩ gũcoka. Haya, nĩ kũrĩ aya nao matũraga thabarĩ. Maybe you are a doctor, maybe you work in the government, we wĩra waku ũtũrĩte ũthiĩte, nĩ ũtũmirwo kũna, nĩ ũthire, na ndirarega wagĩthiĩ gwetha-ĩ, no ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, wĩra ũcio waku ũrutaga rĩ, can't you create time for your wife? Rekei ndĩkĩmũmakie. Nĩ mũramenya mũtumia ona ũngĩmũgũrĩra ngari, ona ũngĩmwakĩra nyũmba, ona ũmũgũrĩre nguo, ona ũmũthondekithie njuĩrĩ, mũtumia ũcio ũngĩkorwo ndũmwĩkaga, no arĩkuona nja. No arĩkuona nja. Atumia aingĩ ũngĩkorwo maũndũ macio mothe nĩ ũramũhe na ndũmwĩkaga, no arĩkuona nja. Example njega ndĩmwĩre, andũ arĩa mathiaga diaspora magatiga atumia gũkũ Kenya rĩ, nĩ ũthire Qatar, nĩ ũthire US, nĩ ũtigire mũtumia gũkũ Kenya, ũgĩũka rĩ, ũkora mũtumia rĩngĩ na twana twĩrĩ nĩ agũthire twana twĩrĩ, kana ũgakora na kamwe, na wokaga kwĩra atĩrĩ niĩ ũgĩthiĩ rĩ, watigire ndĩ mũritũ, ndarĩ na nda ya mweri ũmwe, ndiamenyaga ndĩ na nda ya kiumia, ũkaheni ũguo. No nĩkĩ? Mũtumia nĩ wagĩthire na akĩmũtũmĩra mbeca, wamũtũmĩra mbeca rĩ, gwĩkwo rĩ, wĩciragia ekagwo nũ? Wĩciragia ahang'agĩrwo nũ? Nĩ wamenya nĩ atumia aingĩ mũno a mbũri kana ahiku marurumagia ngari, ũkaigua mũtumia nĩ arurumia ngari athiĩ, na kũrĩa athiĩ gwĩkwo nĩ kamwana kanini mũno, kamwana gatarĩ na kĩndũ, tondũ mũtumia ona ũngĩmũhe indo ciothe ũcoke wage kũmwĩka, no arĩthiĩ gũcaria kũu gwa gwĩkĩrwo. Na mũtumia angĩona tu mũndũ ũramwĩka wega nĩ aumagara nĩ athiĩ. Wona mũtumia nĩ arurumia ngari yake ya hinya mũno, nĩ ahurumia Range Rover yake, nĩ arurumia TX yake, nĩ arurumia Mercedes yake, mũtumia ũcio ũngĩmũrũmĩrĩra ũmenye kũrĩa athiaga, onawe nĩ kũmaka ũngĩmaka. Nĩ tondũ wa kĩ? Ũtagĩkorwo na time nake. We hĩndĩ ciothe ũkoragwo ũrĩ busy. Ndũngĩmuona time. Mũtumia ũcio ndwamũhikia aikare hau arĩ object. No, she's not an object. She has blood that is running through her veins. Ena thakame ĩrarun through veins ciake. Mũtumia ũyũ nĩ arenda kũrutwo mwĩthũa. Mũtumia ũyũ nĩ arenda kũhang'ĩrwo. Rĩu we rĩ, gĩtũra mũgũrĩire nyama, ũtũra mũgũrĩire ngũkũ, ũtũra mũgũrĩire kĩrĩa gĩothe arenda. Ũrugarĩ nĩ wagĩkira mwĩrĩ, matumbĩ no ararĩa, ũrenda atware ũrugarĩ kũ? We ũtũraga thabarĩ, ũrenda atware ũrugarĩ ũyũ kũ? Nduonekaga. Ndũkoragwo na time na mũtumia waku, no nĩ ũrahota gũcomplain kuuga atĩrĩrĩ, atĩ atumia a mbũri rĩ, nĩ maganĩte mũno na nja. You men, you are the cost. Most of atumia arĩa maraumagara na nja matiraumagara nĩ tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, maraumagara nĩ tondũ athuri nĩ mamagĩire time, maraumagara nĩ tondũ athuri nĩ magĩte time nao, athuri nĩ magĩte kũmathikĩrĩria, athuri nĩ maremetwo nĩ kũmahe wendo, because they are ever busy. Mũtumia agathiĩ gũcaria harĩa ekwĩhiũhĩria, mũtumia agathiĩ gũcaria harĩa ekwĩhang'ĩra, na nĩma athiĩ na kũu nja rĩ, ahang'agĩrwo kũhang'ĩrwo, tondũ na kũu nja nĩ kũrĩ andũ ang'aru. Koguo mũtumia athiĩ na kũu rĩ, in fact ona nĩ gũtharanwo egũtharanwo, kũhang'ĩrwo. Inyuĩ mũnyandĩkĩre message ĩno rĩ, niĩ no nyende mũgarũrĩre. Create time for your wife. Ũkamũikare thĩ nake. Mũtumia ona no akorwo nĩ go through a lot of challenges, no we ndũmenyaga tondũ ũkinyaga umaga rũcinĩ ũgacoka hwaĩ-inĩ ũgacoka ũgathiĩ the following day, kana ũtũraga thabarĩ, koguo na ihinda rĩa kũmũthikĩrĩria ndũkoragwo.
na ni urakorera nginya mutumia ni arwarire na tondu nduri hau uguo nginya umutwarage check up na kiri mutumia ahinyirika ukona mutumia oka ahutwo ni murimu ringi for example ni arwara murimu ta cancer watura umuriega and because you are not there kumwira mundu wakwa ni tuthi thibitari wa cheko ugicoka guthi kurora ri mutumia waku arakua oguo agakura ringi cancer ikamenyo stage 4 ikamenyo stage 4. Be there for your wife. Ikarathi nake menya maundu maria mundu ucio arahitukira menya ruo ruri arahitukira above all eka mutumia waku tondu kiu nikio giatumire aume kwao oke gwaku tondu warega gwika mutumia waku ndigukuhenia no eguthie gwikwa na nja na ndimwiraga utiri mundu utendete gwikwa na gutiri mundu utendete gwikana o uria we mundu wendete gwikana ri ona mutumia waku ri niendete handu hau gutiri mundu uhathuire koguo niendete etekera kuruta mutumia waku thina uria naguo tondu mawarega kumuruta mundu no arithie kurutwo thina ucio naguo. Take your time ono gikorwo ni wira ni mundu ni aceragio no korwo no muthenya umwe hari kiumia ukawa uyu ni muthenya wakwa na mutumia wakwa ndoya muthenya ona mutumia wakwa twikare thi ndimumenya makiria amenya makiria okorwo ni kuhingira nyumba muhingire nyumba tukora nai few mutumia o make sure ni iganira just a day sacrifice one day for your wife tukiaga muthenya umwe sacrifice nditoro mutumia akwa gikorwo ni umwendete ono gikorwo ni wira mundu ni ahoyaga muthenya wakwa muthenya wasari mundu akurugamirira ugatenge ugatinda muthenya ucio mutumia aku mugatinda mukihanganira agakwangira na ukamuhangira ugatigiria mutumia ni wa muhunia ndamurano ni wa muhunia sex ni iganira ni akena ono githivira waku ri mutumia ucio nereka ta mutumia ucio ni akena watiga mundu mukenu muci nari uri ono ngikimugurira irio na mugurira kira giothe arenda mutumia ucio arihuraga ngari mwaki ona fetro ire ramunegera pesa gekira akahura gari yake mwashi akauma korwo ni kirereshwa agoka kibira akagutho hwaini akarumia gari yake agacoka kirereshwa akauma Kareni agoka gatwikira akagutho hwaini akarumia gari yake agacoka agathi na ona ungionio mwanake ore ringi marakomanie nake ndungitikia we turaga uria gira mutumia ni tumudu turia turithakia uturaga uria gira atumia ni andu fani oro oguo mundu tari na kindu no ucio niwe mutumia waku arenda ni tondu wake ni tondu ni aramwika na akaigwa wega ni tondu ena time yake ni tondu riria riothe amwira ni arenda kumuona ri ndamuheaga excuses akoragwo ari hau ready ni tondu wake amurute thina uria enaguo. Athuri wona mwarega kuhiga na wona mwarega kurumbuya misi yanyu ni kura Sunday urakinyita ni wakigia off ya Sunday ni handu agwikara mutumia kuna ciana ri wa maguru gathi kuri athuri wenzako muthi mugatheke mukiaragia uhoro wa biashara ti njuru ni njega ni wega kwari uhoro wa biashara but you can talk that over your phone no ari uhoro wa biashara through thimu yaku ati agahindu agadi waratengera gawathie ku ati agadierega kuona Kamau agadathie kuona Kamau tigana na Kamau aikare tondu Kamau aturite tukurite mutumia yake from Monday to Monday aturite tukurite mutumia wake no wewe hau ndonaga time ya mutumia aku Sunday okorwo niguo wonekanaga kana Saturday oya mutumia aku mutware handu outing thie ona thie mucarika nyumba ikarahi ku murehero kiria kuraji ku murehero kiri kiothe murenda ku wona mwarike gwikenia ri okorwo ni kundu kwina riri carie nginya kundu kwina riri runda nai hau rikaniria hau ugo mutumia aku kau at least riera niria cenjia no duhinde ciothe gutura thabari wacoka complain kuga atumia mburi ni maruma muno nanja matiro manja ni tondu wa kindu kingi ni tondu inyu athuri ni nyu marekereire ni nyu mahete freedom ya kumagara nanja tondu ngikorwo ndi sacrifice ni tondu wa mutumia waku ri ongikorwo ndikaraga hau ni tondu wa mutumia waku ri ongikorwo ndungihota gukenia mutumia waku uria kwagirire na hande uhoro wa kumukenia kimbesa ongikorwo ndungihota gwika mutumia waku aigwa ni anyotoka gwikwo ri what do you expect? No ukurirwo atumia na nimekurio no aria megutuma atumia acio mario ti andu angi no inyue muratuma atumia mario
Koguo inyu mũranjũrĩtie kĩũria kĩu rĩ, ngwenda kũmwĩra gũkũria atĩ tondũ nĩ wanjũria kĩũria kĩu nĩ uga atumia nĩ mararĩo mũno na nja, nĩkĩ kĩratũma atumia marĩo mũno na nja rĩ, teikara thĩ wĩcirie na wĩcũranie ũyũrie atĩrĩrĩ, rita rĩa mũico gũkanoya mũtumia waku ũgakorwo na time na mũtumia waku wa create time na mũtumia waku rĩ nĩ rĩ? Nĩ ũtũrĩte hau woka wĩ mũnogu rĩ, ũkaga ũgacaya rĩmwe merĩ ũkarĩkia ũkauma. Nĩagĩthiĩ acemanie na kamwana karamũtwara ta mbirũri, nĩathiĩ acemanie na kamwana karamũtwara ta ngari cia mĩraa, ũgũtũra hau ũrĩraga mũthee, ũkũgeria gũthũa kĩhara kĩreme gũthũĩka. Nĩ tondũ mũtumia nĩona mũndũ ũkũmũruta mwĩthũa ũrĩa kwagĩrĩire, mũtumia nĩona mũndũ ũramũhang'ĩra ũrĩa kwagĩrĩire, atĩ aramũtwara ona ũngĩthiĩ ũkore nĩ mũtumia waku oetwo kũgũrũ, ndiũ kana nĩ 180 degrees kana nĩ cigana Ngai Mwathani, atĩ mũtumia ũcio akũnjĩtwo ndũngiuga nĩwe mũtumia waku, ndũngiuga nĩ mũtumia waku, no ũngĩthiĩ makorere no wambire kuga mbu, ũkĩona mũtumia waku tekũmemendwo tekũhehenjwo. No maũndũ macio mothe ti atĩ ndũngĩka, no tondũ nĩ wakĩonedire wĩ busy mũno rĩ, nĩkĩo mũtumia waku arathiĩ gũcaria gĩkeno hau, nĩkĩo mũtumia waku araumagara agathiĩ gũcaria gĩkeno na harĩa nja, nĩkĩo arathiĩ. Ũgakora mũtumia atĩ ona mathiĩ kũndũ ũthoni rĩngĩ mathiĩ mothoni, mũtumia ũcio ndangĩcoka mũciĩ nĩ tondũ wa kĩ? Akĩona mũndũ ũgũkirĩte time nĩ tondũ wake, nĩona mũndũ ũgũkirĩte time nĩ tondũ wake, nĩona mũndũ ũkũmũthekia, nĩona mũndũ ũkũmũhe gĩkeno kĩrĩa kĩagĩrĩire. Wona arega kũhe mũtumia waku gĩkeno my dear, mũtumia waku no ekũmwondwo na nja. Wona arega kũhe mũtumia waku gĩkeno kĩrĩa kĩagĩrĩire, wona arega kũmũhang'ĩra, nĩ ekũhang'ĩrwo na nja, na hang'ĩrwo ndũkarĩre because you have a solution. We nĩwe wĩna solution. Ũrĩa ngwenda kũmwĩra hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, athuri garũrĩrai. Ũngĩkorwo ũrĩ category-inĩ ya andũ a ndagweta, please garũrĩra. Caria time na mũtumia waku, na wona mũtumia, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũtumia angĩiganĩra na ũmũhũnie nginya ndamũrano. Mũtumia ũngĩmũhũnia ndamũrano ona ndangĩgeciria gũthiĩ kũndũ kũngĩ. Ũmũhe irio, ũmũthomithĩtie ciana, ũmũhe kamũciĩ kega, ũmũgũrĩre gakari, ũmũcete wega, ũcoke ũmũhũnie haha ngurumo ya Sabasaba, mũtumia ũcio ndangĩgeciria gũthiĩ na nja rĩngĩ. Koguo athuri ngwenda kũmwĩra atĩrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ, garũrĩrai. Onokorwo nĩ wĩra rĩ, ti ũru gũcaria mbeca tondũ no ũracarĩria, no ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ wega kũhang'ĩra mũtumia waku tondũ nake nĩ mũndũ arĩ na feelings na nĩ arakũ-feel, na waga kũmũruta feelings icio, waga kũmũruta mwĩthũa ũcio enaguo, no egũthiĩ na no ekuona mũndũ wa kũmũruta mwĩthũa ũcio na nja. And it's not a wonder, mũtumia ũcio ona no athiĩ na nja, na athiĩ acemanie na mũndũ nake ũtoĩ kwĩmenyerera, nĩ athiĩ nĩ arwario. Arwario rĩ, egũcoka oke o kũrĩ we, na tondũ ndĩramenya nĩ arwario rĩ, egũka na no egũkũhe, no ũkũmwĩka, mwakwo mũrĩ erĩ mwatiga ciana. So be a responsible man, take care of your wife, give her conjugal rights, tondũ icio nĩ rights ciake, na wona weka ũguo rĩ, maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Koguo athuri arĩa mekũnyandĩkĩre message ĩyo, nĩ ndakinya ujumbe ũcio ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũikara na atumia anyu, tondũ wona mweka ũguo mĩciĩ nĩ ĩkũgacĩra. Ndĩmwĩraga njũkaga haha nĩgetha mĩciĩ ĩgacĩre. Wona mweka ũguo rĩ, mĩciĩ nĩ ĩkũgacĩra. Hwainĩ wa ũmũthĩ ngũkinyia hau, na ngĩrĩkĩrie ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩrai gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Na wona mweka ũguo rĩ, Ngai nĩ ekũmũrathima. Mũgĩe na ũtukũ mwega, nĩ ndĩmwendete mũno. Shalom, shalom, shalom.